ndarakinyira hau yeah. Hey. Haya. Mtu anacheka na ndiye co-host. Yeah. How are you? Good morning, good evening. Kuri andu marokira thaa ici na niyo ndirera good morning aria mari kuria mirimo kana murimo. Grace Kiarie ndirona we ni ukirite, karibu sana. Na unikaribishire andu aria marokira thaa ici. Ndioi wega umwe wa aria turacaria kana ni ukirite thaa ici na nije no ngumucaria njigue kana ni aranyitekana. Kahinda gatari kuraya. Yes, how are you doing? Ngwahoka wi sawa. Umuthe ndi wike oguoka. No riu ona ndikirio wike ri. Njugire no nguka. Nigetha no nigukurehera murimi njorua guku kwanza. Aisha ikuhe. Wamwamba murimi. Mundu ajoinire karango no riu arauga gukujoinira guku atire niki ararima na niki ambitie kurima na niki kiratumire ciria kurima na bata wa kurima ni uriku ahinda atari kuraya. Otherwise ndi guku mwena wa Konza na thank you muno mama Malaika arauga sijamuona hapa Missouri. Ndiramenya wega mundu wa Ngai ugwitwa Alfred US handu etagwo atia no ni njigua akigweta Missouri na kundu kungi gwitagwo nitukumuhuria turi haha tumenye kuri ari. Veronica Kifue ni ndakuona geitheka muno muno makiria. Dorcas ameamuka twina nyuki. Kari muratore witu wana nyuki uria wa ngui endire kuono maigana go ndiraciriria niwe ngui ndonire ci ku we na munjuru muno gwati. No riu ni njaga miciine ciena wenyeji ithurago intruders. Geitheka muno makiria. Na nigureherwo thimu wenge nigetha ni ngukorwo ngicarania na mundu gwitwo Bahati Musau ihinda ritari kuraya. Ni hindi ngeti by the way irathondekwo nigetha ikorwo ikirikirira uria ndatumiria ndike nake ri arandika uria arenda hindi ingi akiandika tutemwo tunini. Umuthe naguo andikire ndiamwirite andike Hekalu Properties, ndamwirite andike Nakala Gardens Konza na akeoka gukwandika Hekalu Properties. No njega no yo nitukumenya haria tukumikira no hano hagu nuko na ritwa Nakala Gardens Konza koguo riu hau ni ekurora nigetha tutigire maundu mothe ni mega. Yes, ndagukinya guku na haha uguo ni bara haha ni barabara-ini hapa ni kwa barabara mothe ngogia producer ndi wiki no nginya ndimutange biu. Riu ino ni barabara ino niyo yukite kaingira na Nakala Gardens na ngumite na guku rugongo na kuria ni kwa MCA ndakajigwe kuria ni kwa MCA kuria rona haria guku koro producer no Zoom kuria ni kwa MCA guku ndirakuonia. Riu koguo ndikire kundu kwega we na kundu kuhoreru. Na tareke nguingiria haha by the way nigetha producer uzumire akuonie majirani yaku. Producer ndenda Zoom
Ozumu hakienda. Ozumu nyumba ici cionthe ci guku. Nigetha andu mone ona he muciro ne kamuthaka muno wi handu hari uguo. Bethe kwa Alfred ni haria murimo. Haria murimo. Niko kwira kuria tuli by the way nigetha nguhe mariboti kamili. Mundu gwitwo Joki James, karibu sana. Na ndenda by the way mo share link na mukaribi icon uraje ndorera, just tell me hi. Njira wi mitambo-ini ndigakorwo ndiyaririe ndi wiki, no muthe ndi wiki njoke ngone kwari ndirayariria icon wi mitambo-ini, njira hi nigetha tukorwo tukiri tukorwo twi hamwe. Yes, na hari mundu kunjititie mafu na rĩngĩ no ndĩgũikĩrio tũgĩthiangaga na mbere, koguo karibu sana haria hothe aranyamũkĩra. Aya, good. Twacokereria, very good. Tũkũrĩte poleni, tuko area sasa. Ndiende gũcarania na Alfred ndore kana nĩngũmũnyita. Nĩ mũkĩrĩte andũ a Ngai? Oi, nĩ mũkĩrĩte tondũ mũrakĩrorera. Nijue ndai na beno ĩngĩ yakwa kende mwetha nayo menye kana nĩ ũkĩrĩte. Koguo ndũkanyegenyie mĩtambo tumenye estate ĩrĩkũ. Yaingira ishaingia takujua kwa wapi. Enjoy, karibu sana, good to see you. Kitabe tumenye mundu gwitwo Alfred ye mwana ũrĩkũ. Kai mũkagira thaa cigana andũ a Ngai? Kenya nĩ thaa 9 na ndagĩka 4. Tokorwo kuu rĩngĩ nĩ rũcinĩ. Gĩtuone kana nĩ kuoya thimũ nigetha before ndĩmũhete maũndũ marĩa mothe rĩrĩa kũmũhe haha. Tobe tumenye ekũ. Mbere ya ndĩmwĩrĩte ũrĩa tweka haha. Kai ningĩ mwana ũrĩkũ tũmwethe tũkũmũnyita o rĩu. Tutampata sasa hivi. Arĩa me kũrĩa German na UK cio nĩ mokĩrire tene, tũtiganĩte na mathaa 3 kũmwe, ũguo nĩ ndĩramenya amwe me thĩ. Yes, ona ngĩakuoya thaa ici nĩ njũĩ by the time tumĩte haha nĩ egũkorwo arĩkĩtie kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩni o rĩu. Very good. Ndagakũmakie no tũkũmũcaria kenjethe line 2 by the way. Njetha line ĩno ĩngĩ nĩnjũĩ no age gũkĩmahoria mũno. Acha tuone tukamwe mũcinde wa live thaa 3 na ndagĩka 1 mathaa mana kũu. Otherwise niĩ nĩ ndoka na ndakũrehe kana ndoka gũgũceria na network nĩ ĩrathiĩ rĩmwe ngamĩaga gũkũ. Ndĩrahoka tũrĩ hamwe producer. Okay, Mama Malaika ũranjĩra Missouri nĩ thaa 1 cia rũcinĩ, koguo nĩ abataire gũkorwo agĩũkĩra. Koguo Alfred nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩũkĩra nigetha tũkũgeithie. Ũngĩkĩaga mũno hatirĩ ũhoro, nĩ njũĩ before tumĩte haha nĩ ũgũkorwo wa tũcema. Kenjethe karaini ndĩreciria no ngũnyite nako. Haya, kenyone kana ngũkuona mwana-inĩ ũyũ njuge wĩra wakia thimũ. Ndero kuu nĩ thaa 2 na ndagĩka, nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Tika nĩ Missouri kana kwari, I'm not sure. No nĩ nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Susan aranjĩra kũrĩa nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Na tondũ no akorwo hihi o Indiana. By the way atwĩrĩte Indiana. Susan nĩ wandeithia. Nĩ nderĩtwo Indiana na tũndingĩhota kũmũhũrĩra direct. Susan ndũnjũkĩrĩrie mũndũ ũcio. Na mostly kino konda yarokĩra. Ũgeni no age gũkĩra tene. Ĩtĩkĩra tũkũmũnjũkĩrĩria.
tukirore kana ekuhota gutwariria, but before maybe then kamwiria atwaririe ndagocaria guku itura riri rigeni ndirakurehire the other day itura riria rina raithi muno makiria thiina wa Konza. In fact so far na ithuĩ twena raithi guku Konza, na ndakwĩra na ithuĩ twena raithi kuringana na haria turi. Project ino turamitire na Kala Gardens, twamirugoririe kiumia kihituku na mundu gwitwo Alfred na Reverend Kefas niwe wa anointire na tunijue kuri andu ingi muno mahetukirirwo ne kugura project ici cia Konza. Kuri andu ingi muno manenda kuigithia guku no matianona mweke, kuri andu ingi manona mweke no magakorwo matai na mbeca njiganu kuringana na twendagia hindi iyo, kuri andu ingi manenda kuigithia guku no magakorwo ni tuninire. Before tuthiite kure mwana wa Gitengera turakorwo tuma kwi project turetaga Zion, na Zion igithira tukiamba kuhiuka Gitengera tugikwira Konza tutininete na no tugucoka, na nikio turikitie gwikinya gukoro ringi, na nikio hwaine wa umuthi kana mathaine maya ma rucine kuringana na kubururi uri ndigire ha gukumenyithia ati na Kala Gardens nirikitie kurugurio na ekano intura tukamehigura nigethe korwo ekiendio na Kala Gardens ndiri na goro. In fact mundu wothe araigithia na Kala Gardens one no akorwo mundu wahetukirirwo ni hindi twendege project icio ingi, ni mundu wothe hihi utangiahotire kugura project icio ingi to ciari na goro, koguo ni mundu ungikorwo hihi ahetukitwo ni project iria ingi ciothe tunakorwo tukiendia, na muthenya wa umuthi no nyende we wanagia na mweke wa kuigithio gakorwo tari mbeca kana tukanira project o riria utebangite riu uke bingire thiini wa Kala Gardens. Na Kala Gardens tutiramendia goro, turamendio 495 kuri muguri wothe wa cash, 495 peke yake kuri muguri wothe wa cash, kana 595 kuri muguri wa installment. Deposit uraigirirwo ciringi 100 peke yake, icio ingi ukariha kwa ihinda ria mieri 5. Riu koguo ikorwo wana hetukirirwo kehetukirwo ni Konza 1, kehetukirwo ni Konza 2, urahetukirwo ni Pinnacle, kehetukirwo ni Sinai, ukehetukirwo ni Thayu, urahetukirwo ni Zion cia Konza, na hihi no urahetukirwo ni Gitengera. Ndĩreciria nĩ ihinda riganu na riega ria gukorwo kiigithia kundu guku turikitie kuingira. Ni ndikwenda utwike ati ni ukurwo ni kundu guku, maybe ndikwenda wenda kuhetukirirwo riria ringi ni tuthendire ingi utakoragwo na tuo hindi iyo, na koguo ri nigwenda wingire kundu gukoretwo na Kala Gardens, na ndera ku invite producer to ni junior arambeirie kurima guku. Murimi ndeke oke haha guja hapa harukia microphone ona ndukire waria haha seriously hauja wai, na nigwenda ona kumenya aya angikire gitumite o mage kuona kiwonete tondu he kindu wonete na uguo niguo mundu ambagia gacoka akambia kuona ndeo kurehera murimi wa ica ikuhe murimi wa ica ikuhe na ndikana ararima kuria Pinnacle kana ararima kianda wa Pinnacle kana ararima Sinai kana Konza 1 kana Konza 2, tondu Kenya ni kuraura andu Ngai na ni ihinda ria kuhanda. Ndika ni kuringana video ndamuonetie kuria kwa Alfred ahandite mbembe, akahanda maembe, akahanda butternut, akahanda pixie, akahanda indo iria ahandite muguna no haria murimu. Riu nake producer gwiciria rio ni maundu macio ngiona haha ni agwiciria kiria kuhanda guku, na tondu migunda ino ni mingi na ni minene ma arona reke onake bange atigirie ni ekati. Producer bauke ha nigetha geithia andu aya. Karibu sana. Asante. Mama Moyo geithika muno makiria. Mama Moyo no kwa Virginia. Ndire adiriri. Ndio nageita kwa Mama Moyo. Yes. Karibu sana. Asante. Geithia mwiroreri. Mwire witagwo atia? Ni jundi wa kuona mweke ucio. Mwire witagwo atia? Kamwire ngorete ciria cingi. Okay, mwire wa Farothi wa Thayo etagwo John the producer. Ndio etagwo kaine muno. Na ko Kenya kana nja wa bururi.
Kundu guothe handu etore mitambo-ini ya umenye ni ori kaini umenye thau ni ngure njui kaine gicagi ko njui kaine Nairobi na diaspora riu ni ori kaine muno ku riu ni ori kaine kundu guothe utiga andu a mucii moe macio mangi aya angi moi John the producer kana Junior okay mangi ona dini andu igana moe very few. All right, yes. Good. Riu ri ndirona ni ura tuire itwa ria kurima guku Konza na ti andu aingi magite na uguori ucio wa kurima ni hindi iture itekete ria mbura ona tari turaikara tugicembagia ugu nigetha in case ringi iteka no gucomoka kari kiki uronire aria angi matari marona na wewe kwanja we producer and the funny thing is tuturaga nawe guku koguo no ko hihi he uguori ugite gukira andu aya ringi mati mahota gukinya guku kama ukamena ihenya he handu mundu athiaga ukaguthoga challenge kuri madinambia mwaka uyu ona last year niturarimite na hindi twarite na gukona ikuru mbembe okay he twarite na Alfred na hake twario nawe tukira maundu marekite kuru yes ndagethaga marenge na tugikua marenge tukua marenge maingi muno na twathi tukimendagia maguragirwo bara ona ndiu kana ni ready market ona kindu thegaitu irio waumire na kio bara no kirigurwo sure so twaumire twathi kuria mugunda ri ndathie ngiroria ka piece kaya ararima na ngiona kire kiuma ho tugicoka tugikua na gatwira atiriri ino ni audio hatu ndirakua ya true twakinya kuria ri ni ciambia kumuhe mbeca aicoka o meke munyo akinjira atiriri haha pina kori muguru ucio i hau ri barothi na ciaci hau na ndi na ciaci hau na hena mai ukorime ngiona ino ni opportunity je yani waheo mugunda hena mai no kuhara hena security hena mundu ikaraku na acho no tauta nake wira ona tutuyo kaheka murugo ndato ndamunengera ndona reke kandi ndona nyoni kandi kitu kaundu tari mbegu cia kuhanda ni mbegu ni Robins ni Robins na ciumite okuri ikamba-ini okay that's good ukuguo ri ona chance kau ri ndirona gatikurira thi reke ndikahuthire wega aiko no aheo mugunda ri nigu ndauna ikunu twakombete mugunda guku no aheo mugunda wina mai wina security na ndorafata guka mugunda hindi ciothe undu ucio hau ni aguteithiria maundu macio mothe ngugite chance iyo niki riu ni kwa sadira kuri uri mecia iria ndina cio kuria Pinnacle thayo ndina cia ithathatu thayo gardens iria twendagia 1.4 million ndina cia ithathatu ci hau Pinnacle ndina igire Alfred na cio hau abori me icio ci hau ona heno ungi bado haha uguo hatwagera ati handu akunia haria he kambuni irokire hau haria kianda hau kianda atirira ona hau hena ika ingi icio uri me ikenya we uri iyo kuhuna cio ri uhuthire ndamenya ino chance tondu uyu ucio ageciria ta naho ona kameciritie agaitikane gwete hau ni kumece umira okay uya he guthie ri wikinya meri ena ri twakora ni ngauta kianda ruta hau jikende menya atiriri nona cici haithatu tareke nyambe njige deposit nona ndaigirira by the way nona ndaigirira deposit iyo ri ndiharime immediately ndiharime kage kuma ri kiriuma ikite atia ite ko ya friend urihite niho hare ni hake no hare ri hatuike hakwa koguo na njira nguhiri no njira imwe ya gwetha uria ukuingira Konza no nginya wethe njira cia ureciria kurima kina haria Pinnacle ndĩrecirie horo wa melon njĩtwo nĩ andũ maigana na melon na hau hena maĩ ri na kario ga gũkũ nĩ kega ri hau nĩ hega okay no rĩu haha ndĩrahabangira mboco yellow beans na nĩcio cioka yellow beans haya nĩ gũkũ nĩ kwega na matunda gũkũ no hande pomegranate no hande kwa Fred nagi na matunda mahana at least thithe kwa Fred ukona koguo no rĩu hau ha matunda ri he kwenda guhungure ha deposit ndamenya gwakwa mathio no korwo ni mwaka mugina wa miaka iri ri mundu kujuria no rĩu haria Alfred no athio gweciria atiriri handu haha ri ni twanyina na kara kene ane haha rĩu angĩwa kuhaya hena irio ri ni ngwika ati rĩu handu hoguo ri ndonyambe njige deposit uke rĩu njigire matunda haha very good mama moyo geithika arauga nake etagwo Virginia
no ti wa Kamathu ona kerito reke by the television no gotheria hau no ti wa no ya Kamathu mundu ngimuona no amugeithia muno ni amukinyeria ngeithi kabisa riu ngwendaga tu warie nigetha riri ni kuri andu ingi magurie migunda mbura araura igathirira thi stia ni yathira yathaia ni yathira na tondu kwanza no irakwo ri kamuiria maundu mesetete wega tumenye niki tukuigire uka niki tugwakari ta imagine migunda yo yothe mundu agurite mundu ta Rosaline ena migunda mingi muno guku kwanza runa twe haha na matia mihuthira runa ni nguya kanya kau mundu wina wake ku Pinnacle ni ukutua fertile ni nguo gondeka mugunda Baithe ta wiyari tondu riri ni ndingithura ukirima mugunda wakwa tu ni ukutua fertile na baithe riri atiriri nona ukirima mboco no thondeka mugunda like any other foundation ukihanda ri mboco yukaga guthondeka mugunda riu koguo na kuigua ngigira mboco ri mwene ndangirehe thina riu na waya nona kuria Pinnacle mundu ina kanyamo ku Pinnacle na ni ngura Fred ya he map na njira ni ameku na njoke njuri farothi ajira andu aya ukumakinyira atia mundu ina kanyamo kuria Pinnacle ni ndehoya tikiriai ndimuthondekire mundu ucio ngetha mugiyuka miaka 3 muyoka kurora ri mwakora kundu kwa amenyere kwenja Pinnacle na Sinai inyitanite ta thimu ici yakwa koguo eno ni Pinnacle eno ni Sinai mugunda ucio wothe wikaire aido na mangenda kumenya ne kwega ri na mite ya handi ndici njirega ku thutha ya gukira tori ndari kuo irega mite yakwa hana atia kundu hunu guthaka mite ni mirungaru nena nehire na yesawa na Alfred ni areka drip irrigation koguo mai megokorwo me handu hothe guthi handu ta ngirime na thira ngiuria mai no ndeke no handike mai hoca guku ngiu ma andu nginina to ni mai mabaho ku mai hoire ku number 2 ndukariganirwo ati thaa ici ni kuraura koguo we ukuhanda na cimere icoke riu kamuiria mai mare meherete ogunyu weherete thiri ikoigite boca ni mieri iyo kamuiria herete ri ikiri horo iraci thina ni wagatuma encourage kuhanda irio cia mieri 3 tondu nicio iratuika favorite especially kuri mbura eno iraura ya low season kabisa riu ri andu aitu nie ndiramuririe ngumurehera nginya tabari ya mugambo wa murimi tondu riu ri no ireke ngwire I came to realize andu ingiri mendete kurima no matiendete kunoga anyita statement yo tondu urimi ni urimi no jeni urona haha uyu witu wa reception uromwira athie karime kuo murihe kana ona ti umurihe arime tu kindu giake akendia yo ni bara ona umuhe eka 10 umwire arime amuhingisha ku ndangienda andu ingi na atokurima ona handu hothe hena wira muritu andu matiendete na especially Gen Z ri Gen Z marenda mbeca sai na minoga riu ngimwira arime imenye no amuhere muritu atekwendaga we rima ukamwira kia gethe ira kene kugetha na tio kia gethe kana mutore Nairobi akendia agokaikara haria eterere mugethe ete mundu wa kugura ni mukaiguana no amwira arime matire ndohoro wa kurima na kazi ngumu ndiatia meta gote before Gen Z aciange ndio nitu twatigirwo wira ucio millennials ni wa kurima ni ndi Gen Z de millennials ndio tigirwo wira ucio ketorute bada ni millennial kana Gen Z acia dai kirima tuna Gen Z shiga na wafici shiki shida Gen Z ginya jomo edi othe kuno ni na millennial abatije kirima acia kiothe no yo ni Gen Z njuge ni maga yo ni maga no jomo ni hasura jomo ni hasura tondu aiko na president no hasura ri na nguri aiko na president no hasura ri ni to ni ali hasura ni ali rega odo la tori mudogo to mama moyori araiga faruthi hiyo shamba iko karibu na phase 1 by the way phase 1 ndire haraihu muno na haria twendie phase 1 hado haho actually ndi haihu na phase 1
na no make muno tondu kuma haria ndi guthie Old Mombasa Road ni 800 meters kuma ha mugunda uyu ri nginya gate ya Konza main gate ungera tuoka tukiingira tugithiaga uu tondu tutie turagwetira barabara specific ya guthie nginya bara nikio turauga it's between 3 kilometers to 5 kilometers kuma ha guthie gate ini cingiambata ikinye 5 kilometers niki ni tondu woguo turoka tukigonyaga turutike kora turwo barabara actually hageturwo bara straight haha it's a walking distance. That is it. Exactly. I can't run a booster iri. Akinya hana no guthie bara. Onaga Konza ni weria. So it's a walking distance. That is it. Koguo na njira nguhi tuge atiriri. Andu ni magurite migunda eno twendetie kuma project ya mbere this project ya kanana. Migunda yo the Ginya Zion indo ikarite uguo. Gutiri mundu ono muri weciria kurima. Nitwakihandiria mite kuria pina kui na kiria na Sinai. No riu ri mite ndiri yo. Indi ndwige kamatiga irateithia naka breeze. Kuika irio guo. Bethe mugunda wako. Ona kamite timira ihu ri. No igua difference yake. Oka breeze ni rarehe kaundu we. Komite yako ne anenehire. Nimene. Riu ri andu a Ngai haha turi niho tura launchire na Reverend Kefas mundu witwa Alfred na ndamwira Alfred ndari Kenya. Alfred ye US as we speak na ndoiga jetherwo na ndona kuri na ngidi arutwega muno marajariria Alfred kuri ari grade zarajira brothi yakorwa ari Seattle kou gutiri kurakia ni thaa 11 na 20 ndagiokira Indiana ni thaa 2 iyo yothe ni US ndagiokira tene na okira tene muri muno okira tene Kenya. He mundu ajira lazima apatikane sasa simpati tukumuruta acio ni ahothe gutwethera inye mwena kou ri to ni muri namba yake ri jetherai Susan njire kuri Indiana ni thaa 2 cia rucini kuno akokirite he kungiguiritwo ni thaa 1 cia rucini riu ni mugukijethera kuri ari Missouri ni turenda tutige atugeithia na twire ku nigetha onawe ukumuigua ri at least no umenye area riari o make sure ni muonana atano imana ku to ni joni gukorwo kuo mweri wothe na ndigikendo imena ku mutonanite gugu ni tuko tukethana nake akonto kuhota kuria bahati tumunyite twe hari araini rikwera gutariria bei cia handu haha buroti ici ongero hena barekirite oguo na he bara ingi cikingirite oguo buroti ici ni njikire bacons na gate ino ni kurikirira irarikia ndirarikirira biyo ni kurikirira irarikirira tutire twendia ona phase 1 tutiendirie bei iria turendia haha na noigo phase 1 ndiri haraihu na haha phase 1 actually twendagia ngiri 500 anga ma 40 na 540 na 590 goko turendia 495 cash uri hena mieri 3 kana that gari horo wa 495 ni ngiri 495 cash uri hena mieri igana mieri 3 Email ile kana itatu actually. This is nearly should be 2 months. This is email ile. Na copy yo ha. Adorera. Oi, modo itore. Aguire. Oria. Mumure ha ku ndo ta understand kigithia na mbere kuo. Togi murime hamaire. Kembe kurigu into kuite. Asoke akwire no utakina riwa ai ni gutanya riwa ndungifata utandika ha turorere mundu wa cash arari hako ihinda rigana cash ni 2 months cash ni 495,000 uri hena mieri iri and of course reserve na shiringi ngiri igana na ke mundu wa installment shiringi ngiri 500 manaitevae urihe kwa ihinda ria mieri 5 iyo niyo method ya installment with a deposit of 100,000 thogora cio ni inclusive of title deed ni inclusive kurehwo site na kirio riri ya walker site tondu ni tukageria mundu handu aitiganero makanyamu koguo Nakara Gardens jokerie ngatho muno aria maigithitie ni kurudi umuthi kuri andu maigithirie rucini jokie ngatho muno makiria kuri aria marikitie kuingira guku Nakara Gardens guku ni kundu kwega na ikuruvi nduri wa kuona kamweke ga kuigithia Konza ni uru muno ria turendia project raithi gukira nginya uria twendetie phase 1 neno ni phase 8 na itire ihendeire na phase 1 atio twike tha ici niguo ugumiss ari othe maingirite na ikono agurite phase 1 nduragirio kugura guku ona ikuturu imani nawe gitengera ndikugiritie wigirire deposit in fact aba wigirire deposit ucoke icio ingi uthie na mbere na kuriha
Kego he thiri tondu kwi mundu uga barothi uri nie ndirekitie kuri Zion ndina thire Thayo Gardens ndina thire guku muno imite Gitengera riu ni ngwitikirio kuigirira kuu igirira deposit ya ciringi 100 ucoke oppose we thie na mbere na kuriha kuu kungi ugurite project citu wona wacirikia ri uthie na mbere na kuigirira guku thiini wa Nakara Gardens Konza na riri mundu akigira deposit ya 100 rimwe ri acoke thina mbere na kuriha Gitengera ri kuringana na ndemwe muna Alfred ri mundu ucio ugicoka kumwira atiri no igire kuria ndu irambiriria na nirona na yatuma mbia cia guku that is it ru ukwetararikie ucoke muri atiri ru ntwarikie haha kuria no igirire tukithii na mbere nakuo that is it so ne matikehingiririe mundu uko na kuria na ni hindi igirire ukaguko igirira rikia haria ukuthi na mbere haha ningĩ no wa mahethiri ndukaigirira deposit ucoka wambia kurima kure hagire kiria yambie kwiriha wigiria tu 100 ucoke ni na ndona ukihanda mboco cia 200 ndikunegena Fadhana igirira deposit ukohande mboco cia mieri 3 within no time mieri 3 gukorwo wonete installment ya mbere kana ya mbere na ya keri koguo no gwika mathabu ndio kuhe namba ya thimo no njaririe kana waririe Alfred namba yako ni 0798008008 kana ya Alfred 0706002338 0706002338 Alfred yeko US ndeciye hiya Indiana ndire sure but kune kuo gukoragwo kwi destination yake ya mbere no mu text kuhetukira WhatsApp ndukamhuria thimo akoni kumhuria muhurire WhatsApp call to nijue na kum na kirega tuma njugi ugu ni tondu kuri andu mena mbeca na matire na njira ya gucituma kugu no mumunengerere na kou mumuhuthirie wira aikoro ni nginya wira wao of course yes yes ko ni kwenda kuigithia thiini wa Nakara Gardens etia mafu kwetukira namba icio cieri reke ngurie twaronjire gukora last week tu Nakara ramanisha atia Nakara ni kundu kwa inheritance Wageria kuririkana a place of inheritance maina mariradi niwe kuona gathina kau ga kuririkana ndio musaraga nake ndiye ndirakunduka sana mukundu it's a place of inheritance yes na ndakinya tokinya haha nawe ri twambire kurara tukirania atiriri ni kuni kwa Masai tukirigwa atiriri ni ritho riri kuriri ekirwo kumbe rina meaning very strong omuno ni ari kothi yake David arugamirio ro hau akiuga atiriri anabirio guthaka imetoa wapi tona kinaiguire challenge ai komuni cije kiweta kiu mundu ucio na level ngena that is it no thito ni gitwa ya Kimathai it's a great name with a good meaning that is it a place of inheritance koguo goko ni a place of inheritance na thank you kuri andu aria mara ndona kuri andu maretia mafu thank you Christine na Christine by the way ni wigithangetie na ithuĩ kundu kuingi ndona ukiona wenda kuingira kundu guku koguo nigutumira mafu kahinda atari kuraya ona we ungienda mafu namba ya thimu ni 0798008008 0798008008 kana 0706002338 Christine ngwira tu ni njoduri waigithia Konza ndio ni wigithangetie na ni migunda miingi na no watu itua ria kuingira no kijana watu itua ria kuingira Konza ndo ingirite Konza na no yaganjiri andu Nakara Gardens a place of inheritance angikorwo nduri waingira ta Christine yakoretwo akigithia na ni kuria kungi guothe no ndarigithia Konza no muthe ni atu itua ria kuingira Konza ona we tua itua ria kuingira Konza immediately utegwiciriria with 495,000 ni ukuhota kuigwatira kia kimwe haha na ungikigirira deposit ungenda cia ithatu deposit ni 300 kana ungenda cia igire deposit ni 200 koguo na njira mundu niwega wambiririe by the way gathabari gaku kahora mieri 5 no wone ta iminini muno no nduria ngai angika thina wa mieri 5 ningi ngai etagirira wambi rimwe na rimwe andu ingi urona haha andu ingi maigithiti haha matiari na mbeca cia kuigirira kwambia no mundu agithia kihaso agitigirira ni ona deposit yo
The moment you need deposit ri akihoka Ngai o Ngai ucio amuhe deposit akimenya nowe ukumuhe ona icio ingi na nikio muthi uyu kuri mundu haho ngitara broti iria gurite na ithui no kore akionania makiria ma broti tondi iria igithitie na ithui ti tondu ari na mbeca aigite handu standby ni cia kurihira broti icio twendi no ni tondu ni ambirie thina witu mune ni ukoragwo gukura thina witu mune ni ukoragwo ri kwambia waga kwambia nduri hindi ugetikia ati no uhote koguo thank you muno ni andu maretia mafu na njoke ndimwire fact ndo maretia mafu Christine kana mundu wangu uyu wetia mabutha ici ri ucio ndakuonia ri ucio ru ni mwenyeji ndigutida ngimugweta mundu ndagutida ngimugweta ndona hau koza hau ungena enaitwo konza hau ndimasevanagia kure mundu agurite ukinyita thimu ino ri no ikuhingice muno tundu kuona mari di Bethlehem kina kucia thire gitengera konza wanu he andu sevete na Sinai he andu sevete na Pinnacle thayo tarugiro he mandu mwite Susan Thayo Gardens nigetha ngaririkana ndimwire andu a Ngai phase 1 iria twendirie ya mbere fiu iria twendagia 5 something ndire haraihu kuma haha na ndona mundu gwitwo mama moyo ni ara understand uguo ungirora John tukoretwo na inyuo guku tukiendia migunda na nie ni urangenire ni kwambiriria kurima guku tondu o uguo rambirie kurima o uguo no uguo ku ni guku he kiugo mugwetaga makweta hindi ngina he hindi mo studio ri kurokire show ta ithatu cifuatanite na ciagia o twathiaga ukaigua kiugo haria gathikerekera ri ni hariri ambiriria hau hagitigire Ngai that is it na wanaguta ciugo icio ndi tukia twi mugunda-ini na ona acigweta ringi weigira deposit Ngai ucio wakwa cia kuigira deposit mweru muthani ndaigirira hau hangiri ndongoria ngwira ndumwe ndire katha humariri nona haria no aheo ikaina nona kinya kurima hapiriria kurima we no aheo ikaina tariu ngorie ungihota atia kumenya no utongio ni urimi utambia ndungimenya no tamakara ko kaheanaga history uge ndambirie na konza kurima that is it rugo uguo ri mone oke weigirira kiugo tukoigirira ambiriria nona hau hangi ndui maundu magia gubangite hau mbere he kiugo Reverend ugire kiugo atiriri no uki umuthi uigire ngiri icio igana kana ngiri icio mara meri na he Ngai haria riri araikarite uguo list yaku ni gitetiriri urira akari ha deposit ri icio ingi nicio neho ngamurazimira we na aikarite tiriri hi ndaigira ngiri igana ri mama mangi mahatu mana itafairi guta ku na ukiganio kiri ati Ngai arenda tu commit yourself on seriousness yaku by the way ti ati Ngai ndangihota gutuhe kindu no ni endaga atiriri ndu ndari uka kurehere ndangire commit yourself thina uria munene ugomeire a Kenya ne nginya gutwe itua ne nguthie nja wa bururi thie woe passport tondu ngithie nja wa bururi thai passport nigetha visa yuke ri ambiriria na passport make a step of faith na no step that step of faith ti andu ingi mahotaga ni andu anini muno ti andu ingi mahotaga ni ndari na gathina kau assistant yake njira atiriri tuli mena ikuru hinde kama mathabu mangithira gukumbura mugunda kucibithia no akwirire assistant last year oyo ono murimi no nyone thie gwika ati ni ndathire ngari gutiri uranjira atia na hindi last year ri twari onake tuikagite nake tuona turakuta biashara nake imwe ri akona mbeca akandia ndatumire gicagire cirime ngotiri urarima ati wina irofi agwe hati ndu rekanga hau ri ngaigwa ingimira ru na mwaka uyu ni ndikwenda kumenya we njira tugathia mbere twatirikire nginya mwisho nake aija ati kaundu karitu riu uko koigwa ati nigino araheo mugunda ri step ya kwambiriria ri wendo ambiririe no magireke Ngai agutongorie that is it atari haha ri no guo meraga tariu haria wina kire igiri hau hangi ugwa na ithatu nona haha nona mundu need mahethiri handu kugira kanyamo kamwe that is it na no gatwire kwa igiri ithatu kana inya kwacha umenya hatire na goro tombe twangirie atiriri kuma ria twambirie kwendia konza tutire twendia bei eno turendia 495 na tumete all the way kuma konza 1 ginya haria gwe tukinyite the difference between konza 1 na haria turi ona to hiyo ona za the walking distance ona za ndi haha ari ona za ndi no hota kumetrace igire jugire handu haha no hota gutrace za ni haha kwa MCA ndakwira ni guku
Guku, alafu waroga hau, ũngĩrũgama hau gũra mabati macio rĩ, wone Pinnacle na kĩrĩa. Ona tigana Pinnacle, thitima nona kĩngĩ harĩa. Gĩkĩngĩ harĩa, nĩmanithie na ngari. Koguo rĩ, na rĩu kwa Alfred harĩa mũrĩmo. No ngĩthi kwa Alfred maũndũ marĩa ũcio mũthuri. Ũngĩthi, reke ndĩmwĩre, ndĩ mũtiũĩ Alfred inyuĩ no mũndũ muonaga. Ũcio mũthuri agũthia ndari. Nĩ kĩrĩa kĩanjũragire biũ, nĩ ng'ombe. Tarĩu he ng'ombe ĩ. Maria cia kũrĩa. He ng'ombe atũrire atĩ ĩyo ĩngĩhurũka. Mano ĩkĩirwo mitha. Tondũ ng'ombe ĩyo rĩ, rũciaro rũrĩa mũhete, ng'ombe ĩrerwo igana ũũ na nĩ ngũrũ. Tita ya kũrĩa gwa thuri mĩrongo. Tita ya ngiri magana matatũ. Yo ĩna goro. Kada ĩna ng'ombe we. Na ti ĩmwe. Ena mbũri, ena ngũkũ. Wathiĩ mũgũnda rĩ, ũkora maũndũ different. Nĩ mũgũnda wake wothe wĩkĩtwo drip irrigation. Koguo gũtirĩ kĩndũ atangĩhanda kũu. Mũciĩ ũrĩa akĩte kũu gĩcagi. Yani mũciĩ ũrĩa wĩ gĩcagi gũcia Ferrari mũrĩmo ũguo. Mũndũ marĩa athiĩ akora na kũu rĩ, ahoka kama implement na gũthũ. Mũciĩ kĩrĩa kĩ hau akĩrora. Nĩ kũndũ gũkĩngĩcera gũkũ na mũciĩ ta ũcio. Reke ngwĩre. Ndai maũndũ maingĩ. In fact ndigagwo atĩrĩrĩ, nĩ arĩ kathakame ka Ũgĩkũyũ na nganaho kaingĩ. Na kau nĩko percentage ĩrĩa nene nĩ kathakame ka Ũgĩkũyũ. Ũngĩthikĩrĩria nginya maũndũ maragia rĩ, biacara ciake rĩ, cina Ũgĩkũyũ mũingĩ. That is it. Koguo andũ a Ngai, tarĩu na nĩ reke ndĩmahe kĩrĩa example ya Penina Benjamin. Penina Benjamin rĩ, nĩ thiĩte gwake Gĩtengera. Ũngĩthi gwa Penina ona wĩimwo cai ndũkanamake. Ũkũingĩra mũgũnda ũkarĩ hapo. Na kwanja cikororete ũguo hapo icio. Nĩ gũthiĩ next week. Eni. Tukaroka. Nĩ gũthiĩ next week. Hapo acihandĩte. Nginya ndamũragia atĩ kũu hapo no ikũre. Yani nona ũrĩa rĩrĩ. Naigua andũ nĩ marahanda dragon. Hapo supermarket tugeciria ciuma mũrĩmo. Atiga ũguo, nĩ igua ka dragon nĩ irakũra Kenya. Ũkaigua hapo nĩ irakũra Kenya. No ndũmenyaga nĩ Kenya ha na ikũragio nĩa. Rĩu na nomenye Penina to gũkũ nginya kũrĩa Kabete nĩ ahandĩte. In fact rĩu nĩ tũkwambia gũceria andũ aya. By the way twĩna manyũmba maingĩ tũrendia. Ndika nĩ ũmerĩte ũguo. Heko tũrarĩira na iyo. Nĩ tũrambirie kwendia manyũmba. Na kũgwĩko wĩna nyũmba yaku ũrendio na nĩ tũgũka tũmĩfiche. Na nĩ tũgũcoka tũfichage indo cia mĩgũnda andũ othe mararĩma. Nĩgetha tũmwe encourage gũkorwo mũkĩrĩma. Nĩ ũru mũno mũndũ ũgwĩtwo ũcio wambĩtie na ara. Wetia maburi gũtiga ngĩmũtengũra. Ena mĩgũnda mĩingĩ mũno. No mama ndarĩmaga. Ara, aiko wĩna kĩndũ harĩa Pinnacle. Ndakwĩhoya. Ena kĩndũ Pinnacle, ena kĩndũ Zion, ena kĩndũ Sinai, Thayo ena kĩo. Ndenda handũ hagwĩtwo Pinnacle. Na Sinai. Tũcindanĩte ũguo. Na maĩ nĩ tu. Ũcio ndangĩkũgiria kũrĩma. Ara. Na no menye kaĩria-inĩ, arĩ o kaĩria-inĩ kau. Ara kĩ? Kaĩria harothi ũmwe. Ĩra mwana kĩcio ndamũhe go ahead. Wone atũya kũu. Aya, oya namba ya thimũ. 07 ndejetetie mafu nĩ andũ atatũ. Rose ndigũtengũra kiugo gĩake na Christine na mũndũ gwĩtwo James. Na Heathly ngũmahe. Ona kũringana na tũkorwo na Alfred. Ndoki na Alfred twĩkũ? Twĩ Pinnacle kana twĩ? Ndokiaga tũkĩthiĩ kũ launch Pinnacle. No warĩho tũkĩenja maĩ. Good kugwa nĩ launching ya Pinnacle gũcirarĩ ũkũ. Okay. Na ndeka mathabu ma ũgũteretania na kĩrĩa rĩ. Pinnacle, Sinai, Zion, gũkũ. Kaũndũ kamwe gakorwo nako. Ndarĩ goro. Na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ? I'll give you a reason. Tondũ Alfred no argua kwao nĩkũ? Harĩa mũrĩmo. Koguo mĩgũnda ya gũkũ ĩkĩendio rĩrĩa yendagio rĩ nĩguo agũrire. Alfred ndahana kambuni iria iroka ikagũra atĩ igacoka ikendia. Ona rĩrĩ nona haha twendirie Zion. Thayo kana Zion? Thayo. Nona Thayo. Nona mũgũnda ũcio arĩ anga hau next. Ũngĩgura bei rendio rĩ. Nginya nĩ kũria Alfred rĩrĩ. We kwani yako umetoa wapi? No ũrĩ o biacara-inĩ. Wewe na you difference nini? Aiko mũndũ igũrũ gũkĩra 500. Kewe yaku rĩ kũ? Rĩu ĩyo nĩyo thiri andũ aingĩ matoĩ na mĩgũnda ya Alfred. Ũngĩkona tũkĩanĩrĩra haha na Alfred. Ona ndũgatindie ũkĩũria ciũria nyingĩ. Wegũra mũtemangire. Na kwanja Alfred acokete akagũra mĩgũnda ĩrĩa yothe prime. In fact na nĩnjũĩ no eriraga. Nĩnjũĩ ũngĩmũthiĩ kahora no akũhe nĩeriraga kabange agũrĩte mĩingĩ. Tondũ agũrĩte mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩkuhĩrĩirie Konza City.
koguo Nakara Gardens ithuĩ twakũhe mariboti mũndũ gwĩtwo wa Mũyũ Rainbag tere nyakanyaka etha 100,000 ũigĩrĩre deposit gũkũ wa Mũyũ ũyũ ndũgakũhetũke 495,000 cash ũrĩhe na mĩeri 2 kana 595 installment ũrĩhe na mĩeri 5 deposit 100,000 na hado jigua magĩhata kũrĩ we haha Gulf ha matingĩgwatia rĩu 495 andũ a Gulf matingĩteta rĩu mũngiuga atĩa ndĩmũrorete wega andũ a Gulf mũndũ angĩgwa thiĩ na installment rĩ nĩ igana na hena andũ tũgũcaria mũno bado makoragwo kũrĩa Kuwait jigua ciringi ya Kuwait yaringithania na Kenya rĩ ati a Kenya othe mendaga gũthiĩ Kuwait ana ningĩigua nĩ ngũthiĩ kuo rĩ iyo ciringi ndĩkoragwo ĩhũthũ na ndĩna bũrũri kangĩ tiga Kuwait he kangĩ bado gathakagĩra magana ngarigwo atĩrĩ kuu ngĩthiũ wewe one ngiri yako rĩ ukĩrĩ sawa no umĩra ukĩrĩ sawa aiko ciringi nĩ magana mahatũ mana hau rĩ ana mũndũ Kuwait rĩ ucio ngũka haha ngĩkwĩra barothi awa nyale mechukua unaweza rudishia akoe gothe akirie andũ a Ngai 0798008008 yo nĩ yakwa ya Alfred nĩ 0706002338 na Alfred ndoiga ndarĩ gũkũ Kenya eja wa bũrũri ekũndũ gwĩtwo US koguo no ũmwe engage na WhatsApp mwarie nake no wega mũcemanie nake kũu na ũngĩkorwo he kĩheo ũngĩhota kũneana gĩtũkinyĩre rĩ no gĩgũtũkinyĩra gũkũ Jokerie ngatho arĩ othe metia madena andũ na metia map God bless you so much nĩ ngũmũikĩria na wona ndagũikĩria mabu tondũ mũgũnda ũti mũikaru nĩ hĩndĩ ũraronchirwo wona wa reserve tarĩu he mũndũ aiguĩra thora reserve ĩte 3 na ngĩndirĩ gũkinye thinacara cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya ciahota gũthiĩ tondũ mũndũ araingĩra map akona kĩrĩa angĩenda na tikĩ make ĩni tondũ reserve ĩrĩ ha rũgongo na nĩ ironekana cirio vacant mũndũ witũ heka 0798008008 kana 0706002338 ũngĩakũnyita Alfred no nyite ũngĩakũnyita no nyite Alfred make sure no ingĩra thĩinĩ wa Nakara Gardens a place of inheritance ambĩrĩria gwethera ciana ciaku inheritance nĩkĩ tondũ ciana ciaku nĩ ikagunĩka mũno na Konza City mostly kĩrĩo na gũgũkĩra ciana ciaku nĩ cigakorwo ciĩ beneficiaries cia Konza City nĩtarĩrĩ niĩ nditigĩte kũigithia gũkũ nĩtwatigĩire rĩrĩ nĩtarĩa matigĩirwo ona haya twarĩ mũciĩ twarĩ kũrora ũrĩ wa mbere utigirwo mĩciĩ ũcio rĩu we Westland ũgatigĩrwo hau we harĩa Mũthaiga Ngai tũrarĩkĩte curu hau ũguo tũrarĩkĩte curu ũrakinya kũu ũkahingũra ngari icio tondũ ndĩrabatara AC karĩa kau karĩa na we nĩ gũkora wakorire wetheirwo ene tũreta inheritance kundu rĩ tia matangĩũrio kĩũria rĩmwe no tũmorie marĩ kũ mbona mukufika huko nĩkĩ ti ithuĩ twĩ kũu na ngũcira hĩndĩ ĩyo rĩ magũrĩte gĩcagi nĩkĩo gũtirĩ barothi wa hĩndĩ ĩyo woka kũruta kuga kamera kana hĩndĩ ĩyo hau harĩ gĩcagi handũ tangĩagũrĩkire na mau hakwe na hiti that is it no rĩu by the way ona mũndũ wĩ gũkũ angĩmenya taũni nako haha na harĩa mũgũnda ũyũ rĩrĩ nĩtarĩ rĩ we Nairobi gatagatĩ rĩ nĩ ta ona harĩa Mũthaiga yes kuwa nĩ kũraihu tondũ Mũthaiga ndũngĩma taũni ũthiĩ mathaa ta Guru Nanak ta Guru Nanak rĩu koguo rĩ nĩ handũ ũrarũgama ũguo yes ũkona taũni na he kaũndũ arapenda kũrĩa last time twĩ gũkũ ũgũka haha Konza ũtukũ rĩ no nĩ difference of course no ũtukũ ũcio nĩguo tũikũrũkire Mombatha twakinya harĩa rĩ nderire assistant na kĩrĩa na editor ibongalie ni kwanza no approach Naikuru we harĩa karĩma-inĩ ũronaga matawa kana we harĩa rĩrĩ maĩ mahiũ harĩa gabara-inĩ igũrũ ũrĩa wonaga kĩrĩa yothe haha no rĩu harĩa ũguo nĩguo wonaga Konza na ningĩ ũndũ ũrĩa ũkũrĩte tũraria ũhoro wa an international techno city this is not a land near Nairobi ino ti mũgũnda ũkuhĩrĩirie Nairobi ti mũgũnda ũkuhĩrĩirie Northland City ti mũgũnda ũkuhĩrĩirie hena ĩngĩretwo Leather City haha Athi River ũyũ nĩ mũgũnda ũkuhĩrĩirie an international techno city
nĩ mũgũnda ũtarabatara gũtinda atĩ barothi agĩkwĩra nĩ gũgũthondekera mbeca because it will automatically do. So no meraga no mũndũ agũra haha nona kĩndũ kĩrĩa ningĩ kwa advice aborime wete ati nĩ ũkuona after mĩaka igana na kĩrĩa kuma haha that is it. Rĩu ũkĩwĩciria ndĩkĩ ngũiga haha Exactly. Ndũhe kũiga kĩrĩa tũkĩrĩa haha tareke ngwĩre gũkũ na university ithatũ so far. Riera University nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gwaka. KAIST University ĩbataire kwambĩrĩria intake ya mbere by June. Open University already nĩ ĩrathiĩ na mbere, ĩyo nĩ yambirie. So na gũtiũĩkaine nĩ university irĩkũ ingĩ ciĩkũu cigwakwo. Ndũmenya hena another piece matarĩ mahingũra na international schools makahingũra gũkũ ingĩ. That is it. Na ningĩ wĩkũigua Riara University rĩ expect even the Riara group of schools kabisa nĩ gwakwo kũu. Rĩu rĩ inyuĩ mwe haha rĩ ũgathiũrũrũkaga ũguo ũgandamba kũguthũka haha ũguo city. Anyway, haha ũrathimagwo anauma ũguo nona tarĩu twakinya kũrĩa rĩ curu rĩ he mwanake twarirwo aumagĩra ũguo agathiĩ ũguo. Ona nĩtũracemania nake mũthenya wa nĩ ira mũthenya wa mbere twacemania nake agĩikũrũka. Nĩ mũthenya wa mbere kana nĩ wa kerĩ? Nĩ wa mbere. Agĩikũrũka ũguo atĩ no kũ walk rĩ rĩu haha ũriumaga atĩ nĩ kũ walk ndũnabanga kũrĩa ũrathiĩ. That is it. Wewe ũkĩ walk ũguo ũgũkora wĩ city na menya ndũkariganĩrwo ndũmaririkanie na haha kĩanda kĩrĩa tuonire he twatwarĩtwo nĩ Alfred na haha ũguo wĩ barabara-inĩ main rĩ wĩingĩrĩre harĩa kĩanda hena itũra inene itũra rĩna riri rĩũkĩte na haha kĩanda he andũ maramenya nĩkĩ kĩ haha. Ona harĩa bara rĩ tũgĩthiĩ ũguo rĩ he tũthiaga tũgĩcomplainaga of course maraumire kũ mathiĩte project 1 2 3 4 ndatigire me 43 na no marathiĩ na maranyita nona ũguo mwĩroreri project ĩno hana ĩna 10.5 acres. Rĩu acio moete 10.5 acres 1 2 3 4 sure 10.5 acres makairiga na maekĩra ngĩ ya ihiga na makira. Rĩu andũ nĩkĩ marenda gũbanga hau magĩbanga rĩ na kũnyita ciaku ha iratũ mũbanga nĩrĩ. Exactly. Wa mũyũreke nguire haha ti harĩa mũndũ arĩaga marĩgu na ndĩmwĩra hingo ciothe ũngĩkona ngĩendia kĩndũ Konza we nunua tu nona ũrĩa rĩrĩ aba baitũ meragwo atĩrĩ andũ a Ngai mũtiũke mũgũre haha mũrera ĩnĩ mũrera ndĩrakũria nĩ andũ a Gatũndũ atheri tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa Nyakĩnyua but ũgũkora kũrĩ andũ a Gatũndũ matatindanĩire. Ona kwa andũ marĩ gũkũ marona mũkĩaria gũkũ makĩrĩ mũrauga matirĩ marataũkwo matirĩ maraguũrĩrio mnasema nini sisi tuko huku no ndo yaciria na kata Alfred anyite hau to nĩ acirio kũnyita hĩndĩ anyitaga mũnene na icio tuna twĩ hau. That is it. Na matĩota gwĩka atĩ anyway tũkũrĩkĩria hau namba cia thimũ nĩ 0798008008 0798008008 kana 0706002338 rĩu ingĩra na Kara Gardens nĩgetha wĩgwatĩre gaburoti kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno makĩria place of inheritance na no wega ũgĩciria ũrĩa ũngĩka naguo kamũiria twambĩrĩirie gwaka mĩako na kĩ. God bless you so much. Take ndĩmahe kiugo kĩa mũico he mũndũ thũkĩirie bũrũri ũyũ na gwĩtwĩraga nimetenga Konza hakuna kutenga Konza kũratuĩka nĩ kũragwo kĩna ũkona kĩambe na gĩgakwo thirikari ĩraka nĩ rĩrĩ mũndũ okire akĩrisi hau mĩaka ya okorwo nĩ 10. That is it. Na ndũrĩ na chance waris wĩna a period time ũrĩa ũhetwo wakwambĩrĩria kũdevelop CS wa kĩrĩa CS wa mĩgũnda rĩ aramaheire mĩaka 2 mũndũ wothe ũgũrĩte mũgũnda Konza City akorwo ambĩtie gwaka kana akorwo ambĩtie wĩka development akorwo ti ũguo tunywo nĩ ũthiĩ wewe imagine kĩo igĩrĩire rĩ ndũrĩ na option. That is it. So hapo hakuna kutenga koko that means in the next 2 years expect a lot of things happening in Konza. Nĩ ndĩreciria na mĩaka 5 ona the other parcel matahingũrĩte mahingũrĩre. That is it. Nacio cioywo exactly. Uo nĩ mehĩkahĩke. God bless you so much. Konza nĩ tũroka na no nginya gũkũ no nginya tũingĩre. Bye bye.